mundu muka ucio riria onire ati muti ucio ni mwega wa kuma irio ona ati ni wa kwendeka ukionwo na maitho ona ningi ati ni wa kwirigirio ni undu wa kuhigia mundu agigitua maciaro maguo akimaria ona ningi akihe muthuriwe nake onake akiria namo maitho mao o eri makihinguka makimenya ati menjaga magigituma mathangu na ma mukuyu magithondekera tukuo twa njohero nao makigua mugambo wa Jehova Ngai agiceranga kuu mugunda riũa rĩaura nake mundu ucio na muka makihitha Jehova Ngai kuu mĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda nĩgetha ndakamone nake Jehova Ngai agĩĩta mundu ucio akimũria atĩrĩ wĩha nake akiuga atĩrĩ nĩ kũigua ndaigua mũgambo waku gũkũ mũgũnda ndetigĩra nĩ ũndũ nyuma njega ndakĩhitha nake akĩmũria atĩrĩ no ũkwĩrire atĩ wĩ njaga kaĩ ũrĩire mũtĩ ũrĩa ndagwathire ngĩkwĩra ndũkarĩe ningĩ Jehova Ngai agĩthondekera Adamu ona muka nguo cia njũa akĩmahumba rĩu nĩ gĩthomo gitũ rĩa mbere Jamani tuliakeleza kulona dini wa kulia aroma mrango wa gatatu tukama kwajiri kama harikana mirongo ĩrĩ na ĩmwe kinya mirongo ĩrĩ na ithathatũ na nĩngũthoma no rĩu ũthiku wa Ngai nĩwonanĩtio na ũndũ ũngĩ thengia ũhoro ũcio wa watho nĩguo watho o ũcio onao anabii-rĩ nĩ aira aguo na nĩguo ũthingu wa Ngai ũrĩa ũheagwo andũ othe arĩa metĩkĩtie ũgakĩgĩo naguo na njĩra ya kwĩhoka Jesũ Kristo amu ũhoro wa gũthurania andũ gũtirĩ nĩgũkorwo andũ othe manahĩtia magakĩaga gũkinyanĩria riri wa Ngai na tondũ wa wega wake magatuagwo athingu o ũguo tũhũ nĩ ũndũ wa ũrĩa makwĩrĩirwo nĩ Jesũ Kristo ũcio nĩwe Ngai oimĩrĩire atuĩke ihaki nĩ kũruta thakame yake narĩo rĩtuĩke rĩa kũrehithia ũiguano kũrĩ arĩa mangĩkorwo marĩkĩtie agĩka o ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake tondũ wa ũrĩa mehia ma mbere ĩyo marekeirwo na gũkirĩrĩria kwa Ngai agĩgĩka ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake ona matukũ maya tũrĩ kũmenyeke atĩ we mwene nĩ mũthingu na atĩ nĩwe ũtuaga mũndũ mũthingu o ũrĩa akoragwo ehokete Jesũ Kristo. Amen. Thank you mono kuhunjia witũ Julius njega nĩ gũtũkomera tũkoma macio wega ona nĩ gwĩka mwĩharĩria thigari mothe nĩ mũrathiĩ karatathi namba 10 Agĩkua
Mwathani orania ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani gatina wathani witũ. Mbere na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Ngaithĩria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Taarifa ya ũmũthĩ wa kiumia wa 24 thutha wa Ũtatũ. Mwathani, ithuĩ andũ aku twagũthaitha ũtwehererie mehia maitũ nĩgetha tuothe nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ tũhonokio cioho-inĩ cia mehia marĩa twĩhagia nĩ ũndũ wa ũrĩa twagĩte hinya. Ĩtĩkĩra gũtũhe macio Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũgathe mũhonokia witũ. Amen. Karatathi namba 11. Ĩno nĩyo thara yake ya kũhoya Ngai tũhe thayũ. Ngai we kiugo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩ ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhana na wa gũkombo ona hanini. Tũgĩtira ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gũtigĩra hinya wa maku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩu gĩa gatatũ nĩ wa Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, wee nĩ mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩte gũgakinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩrĩra mũthenya hinya waku mũnene, na ndũkareke tũrũgamĩrĩre kana tũkinye ũgwati ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũreka meka o ta ũrĩa ũrenda, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Natoka kwa kwenye mawe ushinde kwenda kuria ala praise and worship uke kwenda tukosha Mwathani ithuothe tuhingũre ngoro citũ Mwathani arogocwo. Igongona rĩrĩa tũngĩhe Ngai tũrĩa twagoma hau mahoya-inĩ macio nĩ igongona rĩa rũgoco, kũmwambararia, kũmũinĩra, na angĩkorwo wĩ mũrwaru kana he handũ haragũtura ndenda wĩtĩkie Ngai hamwe na ithuĩ atĩ tũkĩina rwĩmbo rũrũ, tũkĩina nyĩmbo ici na tũkĩgoca Mwathani, nĩ ũkũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa mothe ũkuĩte rĩu tũkĩina wĩtĩkie Mwathani nĩ agũtwĩka wega. Karibuni sana. Mwathani rũrĩ. Bye.
tũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai. Ũguo nĩguo twaina, nĩguo Mwathani tũtũtũiga ũcoro wa Ngai. Maũndũ marĩa twĩkĩire Ngai witũ nĩ maingĩ mũno Mwathani. Matingĩtarĩka Ngai, no maitho maitũ Mwathani matihotaga kũmona tondũ tũrĩ Ngai. Rĩrĩa kwarĩkaga Mwathani tũtihotaga kuona ciĩko nene iria Mwathani twĩkĩire. Ona nĩtũriganagĩrwo nĩ kuona ũnene waku Ngai, na ũhoti waku Mwathani, ũrĩa watũmire ũmbe thĩ ĩno na thikũ 6 na thikũ 7 ũkĩhurũka Ngai. Gũtirĩ na gũtikaga Ngai ũkĩruta Mwathani. Rũciũ rwa ũmũthĩ ũguo nĩguo tũraiga na ngoro ciitũ na nĩtũretĩkia ũguo Mwathani Ngai, na nĩtũĩ ũguo Ngai nĩkĩo tũmwĩtĩkĩtie. Nĩkĩo Mwathani tũkĩraha. Nĩtwenda kũrehe mĩrigo itũ yothe ĩrĩa tũtitikĩte na ngoro ciitũ na meciria maitũ Mwathani. Twameneana hau mũtharaba-inĩ wa Kristo. Ithuĩ tũtikuma na mũrigo ona ũmwe Mwathani. Mĩĩrĩ ĩratura ũmũthĩ tũraima gũkũ Mwathani andũ marĩa ahoru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Moritũ marĩa tũrĩ namo Mwathani tũraima gũkũ Mwathani tũmatigĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ arĩa me mũciĩ Mwathani maritũhĩirwo na magĩtuirwo Ngai witũ nĩtũraria kiugo kĩa ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre yaku Mwathani nĩtwahonire. Nĩ ũndũ wa ibogoria wahonirwo Ngai witũ nĩtwahonire. Rũciũ rwa ũmũthĩ twetiganĩrie moko-inĩ maku Ngai. Na twaneana maũndũ macio mothe hau harĩ Ngai. Na tũiga atĩ tũtikuma namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twenda kũrehe kanitha waku moko-inĩ maku Mwathani. Kwambĩrĩria kũ Bishop witũ Mwathani. Bishop witũ Mwathani. Achidikoni witũ, tungatĩri witũ Mwathani. Mwathani ũhunjia witũ ona twĩ nake haha Ngai. Na ũhunjia rĩake Mwathani. Athuri a kanitha leaders Mwathani. Na ithuĩ Mwathani ashirika Ngai witũ twereana moko-inĩ maku Mwathani. Na kanitha waku wothe Mwathani moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rũrĩu witũ nĩ moko-inĩ maku. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩtũrora no campaign Mwathani. Mwathani twĩkĩrega. Ngai witũ ũrĩa tũngĩkũhoya nĩ atĩ watũhe atongoria Mwathani, watwendete no wendete bũrũri wao Ngai. Na mendete gũtungatĩra Mwathani. Tũgatũhe rĩngĩ atongoria mendete Mwathani. Atongoria atĩ mathurwo harĩa no kuoya indo gũtaha Mwathani. Tũhe andũ makwendete na mendete bũrũri wao na mendete andũ ao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ithuothe nĩ moko-inĩ maku. Achidikoni witũ Mwathani Mberwa Shumari na kĩama kĩa DMA tũmaneana moko-inĩ maku. Ngai witũ nĩ ihoya ritũ Mwathani atĩ kanitha ũyũ Mwathani tũwake Mwathani. Na tondũ we nĩ ũheanaga indo, tũhe indo mũthamaki mwega nĩgetha project ĩno ĩrĩkio nĩ ũndũ wa ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩtũragũcokeria ngatho nĩ maũndũ maingĩ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre Ngai witũ gũtwarĩria Mwathani na gũtũhe kĩrĩa gĩothe tũrabatara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona kuuga nĩgetha twĩ nawe in the afternoon Mwathani no mbia tũrenda. Nĩtũhe mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mabataro maitũ mothe nĩ ũmoĩ Ngai. O ũmwe witũ ũrĩa ũrĩ haha na arĩa me mũciĩ twamaneana moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩgetha Mwathani ũtũiguĩre tha na ũtũhingĩrie kũringana na ũtonga waku ũrĩa ũrĩ matu-inĩ. Tũtiganie moko-inĩ maku ithuothe Ngai, tũkĩhoera wa sister Mwathani ũgakũrehe kiugo gĩaku Ngai, ũmũhũthĩre Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha tũrehere kiugo gĩaku nĩguo tũkiuma gũkũ tumetucemanitie nawe. Nĩtwagũtĩĩa na gũcokeria ngatho ithuothe nĩ moko-inĩ maku. Nĩtũrĩra kumera kũrĩ Jesũ Kristo Mwathani tũkĩhoera twĩtĩkia. Amen. Tuge ithuothe amen. Mwathani tũrathime na twĩke wega. Praise and worship. Mwathani mũrathime mũno. Nĩ wĩra mwega ũrĩa mwaruta tũgĩtwara mbere ya Ngai. Ndĩmwĩrĩre ũrĩa mwĩrutaga ti watu ona hanini gũtungata Mwathani tondũ Ngai ithe witũ no arĩthiaga akĩmũrĩhaga na akĩmwĩkaga wega. Nĩgetha tũrehe icunjĩ citũ cia 10 na ngatho na magetha ma mbere tũkũgatha Mwathani na rwĩmbo rũroiga twa kũgatha Ngai. Hallelujah.
Nĩtwakũgatha Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩũrokire gũtwarahũra rũcinĩ wa kũringaringa ngoro citũ na meciria maitũ, watũroria na nyũmba ĩno ĩtĩrĩtie na rĩtwa rĩaku, nĩgetha tũgatũmania kĩrĩa kũrĩ we, na tũkũgathe na maũndũ marĩa wĩkĩte nginya hau ona marĩa mangĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkaga. Rĩu kahinda gaka nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ aya aku ũhete mawĩra ta gwa kũrĩma, makona indo cia kũrehe gũkũ kanitha-inĩ, gwathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa kuugĩte tũkũrehagĩra gĩcunjĩ gĩa 10, nawe weka ũguo nĩ ũrĩtũkanagĩria ciana thĩ. Tũtohoya Mwathani aya aku rũcinĩ rũrũ marehe matambũrũkia moko mao marehe icunjĩ ciao cia 10 Ngai, ũmaririkane na njĩra ya mwanya, ũmarathime mawĩra-inĩ mao magĩthiĩ kiumia gĩkĩ kĩerũ tũkwambĩrĩria Mwathani, nĩgetha kiumia kĩngĩ makona indo cia kũrehe. Arĩa matahotete kũrehe tondũ wa kwaga Ngai, twahoya ũmahe indo cia kũrehe. Arĩa matataũkĩtwo ũhoro wa gũcokia gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai, magĩe na kũ-understand atĩ nĩguo ũratwĩra tũkũgerie, twakũgeria nĩ ũkũhingũra cia igũrũ. Twahoya Mwathani atĩ nĩ ũgũtũigua, nĩ ũgũtũhingĩria kũringana na ũtaaro waku wa igũrũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo nĩguo twahoya na gũtĩkia. Amen. Thank you mũno Mwathani kũrathime nĩguo nyumarehe indo cia Ngai Mwathani kũrathime. Ndĩrakwĩra mweke ũndũ mũkaribishe inyuothe Mwathani arogocwo ngeithiai ũguo andũ a Ngai, ngeithiai ũguo na mũgĩcimaya na mĩguo rogoro mũkĩrĩte masi. Amen. Njĩtagwo Pius ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Ndĩrakwĩra mweke ũnjũrie kana twĩna mũgeni tũcereire ũmũthĩ aigua kwa hamuri mugeni nĩ twendete ageni Nana tarehe wenyeji, karibuni sana, karibu nyumbani. Tera mũndũ ũcio ũngĩ, karibu nyumbani. Amen. Twake na Mungu mwana tukena roho. Mahinda maya ngwenda gwĩta Mwangi mena wĩta. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mwangi. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mwangi. Twĩna rwĩmbo twenda kũinĩra Ngai. Rũu nĩ rwa Gĩthweri no tũrĩ athomu ithuothe nĩ tũkũmenya. Tũkũgeria. Uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako wewe. Uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako. Nipe uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako. Nipe uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako wewe. Oh,
kusimama imara chini ya neno lako wewe. Mwaje Bwana ndiye. Thank you mwana mwana nyamara adime. Nikumenya kuwashidia anakurutia mikaboyo yani wira kuria kwagirire. Muhunjia witu umuthi ni umwe witu tumia twendete muno niwe uraturehera kiugo kia Mwathani kihuthirwo ni Ngai na nigetha tumukaribishe ina rwimbo kiugo giaku Ngai. We are
show yourself. Na rĩu ũkĩonekana rĩ, nĩwonania gĩthiũ ũkĩrũgama ũgakĩona. Ta rĩu inyuothe mũkĩranyona haha ndũgamĩte kwĩyonania. Rĩu Daudi erire Suleiman atĩ eyonanie ta mũndũrũme ti. Rĩu ona ithuĩ ũmũthĩ nĩngwenda twĩcirie ũhoro wa kwĩyonania ta tũrĩ atumia ki, tũrĩ arũme ki, tũrĩ airĩtu, tũrĩ airĩtu ki. Mwĩhumbĩre na ũrĩa wĩkuaga, na ũrĩa wĩigĩte, na ciaku gũkorwo ciĩ theru, njuĩrĩ yaku nĩ njega, ndwara ciĩnenge wega, ĩkahakwo rangi wega arĩa mahakaga, iratũ nĩ njega na ihũre rangi, na ti ndarũku kana ciatarũka igĩtwarĩrwo bundi igacokererio. Maũndũ macio ona kwaria ũrĩa waragia na ũrĩa wĩkuaga ũtakaratĩkĩkaga, maũndũ macio nĩmo magũtuaga, nĩmo tuonaga tũkona image ya mũndũ ũcio. Na mwĩhumbĩre waku kana ũrĩa ũtarĩ wĩhumbire rũcinĩ na wacanũra njuĩrĩ kanitha werora gĩcicio-inĩ wona ndĩ mwega, maũndũ macio nĩmo megũkũhe ũmĩrĩru. Atĩ ũrĩa ũkĩrũgama mbere ya andũ ũkĩgũke haha present rwĩmbo ndũkũigua ĩhĩ ũmũthĩ ndiagĩrĩire tondũ ndingĩkĩrĩte nguo wega kana tondũ njuĩrĩ yakwa ti njenũre wega. Rĩu ũrĩa ũkuoneka maũndũ macio nĩmo megũkũhe ũmĩrĩru wa gwĩka maũndũ marĩa ũngĩenda gwĩka. Ithomo rĩrĩa tũthomeirwo rĩ rĩa Genesis kĩambĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Adamu rĩ makĩigua Ngai agĩcera in the afternoon, akĩĩhitha ena mũtumia wake, na Ngai amwĩta rĩ akĩmũria kawĩra kamariga ikũmi gakuuga atĩrĩrĩ, nake akiuga atĩrĩ, nĩ kũigua ndaigua mũgambo waku gũkũ mũgũnda-inĩ, ndetigĩra nĩ ũndũ nyuma njaga ndakĩĩhitha. Rĩu ũngĩkorwo ũtehumbĩte wega kana ndĩreciria nguo nĩ nguhĩ mũno kana nĩ very tight, nĩ ũkwĩhitha. Ona no ithuĩ mũtungatĩri nĩarahitũka wende ũngĩenda mũcemanio, angĩkorwo wandekora hĩndĩ ta ĩyo ũguo tigakuo kau ndũkwenda mũcemanio na mũtungatĩri, rĩu nĩ ta Adamu akiuga atĩrĩrĩ, ndaigua mũgambo waku ndehitha tondũ nyuma njaga. Nĩngwenda tũrore itũmi iria itũmaga twĩhumbe kana twĩkĩre nguo. Wa mbere nĩ kũhumbĩra njaga, ũtonguo Adamu oigire atĩ ndaigua mũgambo waku ndehitha, ndetigĩra nĩ tondũ ona to kwĩhithahithire agĩtigĩra nĩ tondũ oima njaga. Koguo nĩ twĩkagĩra nguo nĩ tondũ wa kũhumbĩra njaga. O hau tũthomire kĩambĩrĩria ithatũ rĩ, kamwari ka mũgwanja rĩ karaiga atĩrĩrĩ, namo maitho mao o erĩ makĩhingũka makĩmenya atĩ me njaga, magĩgĩtuma mathangũ ma mũkũyũ, magĩĩthondekera tũkuo twa njohero nĩ ũndũ wa kũhumbĩra njaga. Njohero ndĩrakĩonania tũkuo tũu nĩ tũrĩa twahumbĩrire hau ũguo ĩrĩa ĩyo, nĩ ndwakĩona gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmaga twĩkĩre nguo rĩ, no twĩkĩre nguo ciĩta uniform. Rĩu atungatĩri mekagĩra nguo icio mũkona ũcio nĩ mũtungatĩri kana agekĩra kola, thigari nĩciĩkagĩra kola ũcio nĩ mũthigari, arutwo me uniform ĩrĩa mekagĩra tũkamenya atĩ ĩyo nĩ twa identify acio nĩ arutwo a Tigoni primary kana a Umoja ũguo.
nurses mekagĩra uniform tũkamenya atĩ acio nĩ nurses. Nĩtwĩkagĩra nguo oco nĩ tondũ wa gwĩkĩra mwĩrĩ ũrugarĩ kana kwĩrigĩrĩria maũndũ marĩa marĩera ta mbura kana riũa ihiũ mũno ona kana gĩko, tũgekĩra nguo nĩgetha tũkerigĩrĩria kuma maũndũ ta macio ũguo. Gĩtũmi kĩngĩ kĩa bata mũno gĩtũmaga twĩhumbe rĩ, na nĩkĩo ndĩrenda tũrore the bit of details, nĩ kũnenehia magũrakaria. Na ũkindĩra ũhoro ũcio nĩndĩrenda gũthoma Thama 28. Mũthikĩrĩrie thome Thama 28. Nũkĩo oiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Thama 28. Haha nĩ Musa. Na rĩrĩ, wĩrehere Harũni mũrũ wa nyũkwa hakuhĩ nawe hamwe na ariũ ake, ũmwamũranie na ciana cia Isiraeli nĩguo andungatagĩre anyite wĩra wa mũthĩnjĩri-Ngai. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Harũni na ariũ ake Nadabu na Abihu na Eleazaru na Ithamaru. Ningĩ ũtumithĩrie Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre cia kũmũnenehia ona kũmũgathĩrĩria. Tandũre kiugo kĩu, cia kũmũnenehia ona kũmũgathĩrĩria. Aria na andũ othe arĩa mena ũũgĩ ngoro, o arĩa njiyũrĩtie ngoro ya ũũgĩ, nĩguo matume nguo icio cia Harũni nĩguo amũrwo atherio nĩgetha andungatagĩre wĩra-inĩ ũcio wa mũthĩnjĩri-Ngai. Nacio nguo iria andũ acio magatuma nĩ ici: nĩ gakuo ga gĩthũri na ebodi, ona nguo ĩngĩ ndaya na kanjũ ũrĩa ũgemetio wega wĩ maroro na kĩremba kĩa mũtwe ona mwĩhotoro. Magagĩtumĩra Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre na mena ariũ ake nĩgetha andungatagĩre wĩra-inĩ ũcio wa mũthĩnjĩri-Ngai. Nao makaruta wĩra ũcio, makaruta wĩra ũcio na thahabu na ndigi cia rangi wa bururu na zambarau mũkabu na wa gakarakũ mũtune ona gatani ya ndigi njeke ciogothetwo. Anyamethithie hau atĩ tũigua atĩrĩrĩ atĩ Harũni atumĩirwo nguo icio nĩgetha anenehio na ndakare. Koguo na ithuĩ nĩtwĩkagĩra nguo nĩgetha tũigue tũrĩ athaka. Hĩndĩ ĩrĩa waima gwaku ũtanaima gũcoka ũkĩambaga gwĩthamba, ũgagĩcagũra nguo ĩrĩa ũrenda gwĩkĩra, ona rĩngĩ tokorwo ũreciria hwaĩ kĩrĩa ũrenda gwĩkĩra ũkamĩiga kando, ũkahũra bandi okorwo nĩ ya kũhũrwo bandi. Na rĩu ukiuma werora gĩcicio-inĩ ũguo akorwo wĩna kĩo ũkĩona ona wĩ mwega. Koguo ukiuma nyũmba ũguo wĩna confidence, wĩna ũmĩrĩru atĩ ona ũgĩthiĩ mbere ya andũ wĩ mwega, nĩwĩhumbĩte wega. No ndũrona ta rĩu twana tũtũ tũratembea gũkũ ũguo na twanarĩra twana mũciĩ ũguo, kana wakagũrĩra nguo njerũ wakerage smart, kairĩtu kanini gakorũraga nyũmba nene, ona tũhĩĩ watũra twĩ smart, ona we mũndũ mũgima mũthenya ũrĩa ũcemanĩtie na mũndũ agakwĩra you are very smart today, karĩ nĩwĩiguaga ngoro wega kana tũkiugaga ũguo rĩu. Koguo rĩ, ũkorwo wĩhumbĩte wega nĩgũkũheaga ũmĩrĩru wa kumagara ona gũtukana na andũ. Na twaigua atĩrĩrĩ atĩ nguo ici ciatumagĩrwo mũthĩnjĩri-Ngai ndĩrakenire ingĩ ithathatũ. Gakuo ga gĩthũri, ndwakona haha gatumagwo ũndũ gegũkorwo mũciĩ ũgũkorwo haha na gacoke kohererwo haha ũguo. Koguo haha nĩ hegũkorwo na gakuo ga gĩthũri na ebodi, ona ebodi ĩno yekagĩrwo around the chest area, na nguo ndaya na kanjũ ũgemetio
kira watu sio wa mtu bete buicho sia mtu bete ikara go yime kio kau pera kana kigo na kireba kia mtu na mwiko toro tosa pakaigo atere ijo ibia sia ko dale wo tuma desi go ni da hasu na digi sia radio abubu na wasa barao gotego ni papo kakarako nere na gatani ya di jeke sio wetu katani lilinde o de norma de Biblia yo na que Biblia sia o que no tumabuo sia ne deo sia le Biblia no que natural fibers todo como que o line yo ele to gatani na ni como que como body animal na ni kwa udaki wo woya abuli na ko geto ta mo desi do ma mo bi re weta mo reha to ko dita na reha re mo tu bi re awani dire adwa ya ma to beto o de go style ko wa the promised land ne ni wa Joshua tu kale na shobi ma to beto de go style Heidea, bukan mati air dia kau nak mungkin terus bayar. Dia itu mana kuare haba dah si mak bantu. Nak kiri haba hati mahida ibu ruat yang mahal. Kemudian ada kita katakan stocks siapa katakan. Ini waktu mungkin tak kira mesti dia macam tu. Nah itu macam kira tu habu tu mari sok kau deh ngomong kerana orang nak gitu. Lalu katakan dia kau video. Makai go ni la kaime ko me maudu magiri mati itu go fai ko si biang ka no ya jega I de muhe to dia understand ni makoko ni ko na ko itu ada sai wala ko na makoko ni makoko na ko makai to nyamtu na ko mo de na adi masoke te wala me na sia CGE au no pra ko ra makoko ni ke ko na dia sia mako mekuana na mikada na siodo gatanyo na koliko kaka karego kaibo ka exposo por fuena riera na ke di email thank you na email diga ka hana tare ko suda diga so digi sio ko diga na isome sio ko Korna mupika ni rubano kubia Proverbs that one. Ogo dara digi sia gatani. Ala kubira mubibu wake masuka mega. Ate make wa mahale kinga ngene na confidence todo yekerite duo jera. Mwada ya waso mulo. Mutumia wa Lydia ni wa acts. Kubile dara to. Oduma kubile dara to. Akamali kaina. Lydia ona ke ale mutumia wa kwedia gosia papo. Nare muito good. Ale muito means. Ale na best. You do a kwedia. Gora eu ya gatani. Gora ya gatani. This is natural fibers. Kile this is natural fibers. Na le gwe o ba ndio the mo ile mwali kitaya. Tumo kile ile go ba ile bataya kitaya. Direto di te donde viene un gas in detail. Na direto di te home science. Home science e go para ma uma kurda. Ki house e na jega agora se eu vou ter que o head top dia agora. Na de como eu vou top dia agora textile fibers. Então tu não tem que vida lot fashion, especially hali ya como the natural fibers. Muito abia que é esse dia na mundo agora ya cotton. No conta advantages sia cotton with all my heart like kita cotton ni advantages ni cotton no give you it is hard no ni rangi ka bobo as opposed to nylon ni ko tere so tio ko wari da yo wa materials sia natural fibers fashion and on go ni no jua wa na kwa yo rosio todo materials natural dia we kiri tani ka mwili wewe dila nyoroka isi gesi ukitere na si ko na jega synthetics si ne jega no si tomorrow we get
ũtarĩhaga biũ. Tondũ synthetic icio rĩ, nĩ ũgwĩkĩre ĩkenyitĩrĩra mwĩrĩ. Na rĩu thikũ ici tũrĩ ti ta matukũ ma tene, nĩ ũgũkora andũ aingĩ makĩenda gwĩkĩra kanini. Oiga atĩrĩrĩ, twathoma indo iria ndĩrenda tũborwo alifu kuma ithomo rĩu twathoma ndamũthomera nguo cia gũtungatĩra andũ. Twatara indo ithathatũ: gakuo ga gĩthũri, ebodi, nguo ndaya, kanjũ, kĩremba na mĩhotoro. Indo ithathatũ. No tũborwo an idea from there thĩinĩ wa ũrĩa ithuothe ithuĩ twendaga kwĩhumba. Atĩ ta ithuĩ atumia ũgakorwo wĩna ĩrĩa twĩtaga foundational garments. Foundation, mũthingi. Ũrona foundation? Nyũmba ĩno ĩrĩa nĩgetha ĩrũgame ũguo rĩ, nĩ yambĩte kwenjerwo mũthingi. Koguo nĩ tũgĩkĩra nguo rĩ, kwĩ iria twĩkagĩra rungu nĩgetha inyite ici ciĩna igũrũ wega, ũkonekana wĩ smart, ũkonekana wĩ kuo. Amen? Rĩu ciana nyingĩ ikorwo ti njega rĩ, kana itĩho rĩ, ona ĩno igũrũ na wekĩra ĩ njega nĩ ĩkonekana ĩ njega. Tarĩ mira ndĩrarĩ wiki kũndũ Thika. Mũirĩtu ũratongoragia praise and worship arĩ na nguo njega mũno ndendi ya blue, no ĩrarĩ na mpaka haha mbere, koguo agĩkĩina ndũrona ciero all the way. Agaciohũra rĩ, tondũ ndararĩ na kamithi rĩ, nĩ ũrona kamũraini ga thuruarĩ ũrĩa gathiĩte gecorete na nĩ gathuruarĩ o kanini. Gĩkĩria gĩkĩrio one time ndakagĩrĩria kĩbindi kĩa Maina Kageni. Ndakagĩrĩria Maina Kageni. Ũcio ndarĩ matatũ-inĩ rĩu Kageni magĩkĩaria na ũrĩa maragia nake na magĩkiuga ũhoro wa aiga atĩrĩrĩ, she was motherless. Rĩu nĩ ndiũĩ kĩndũ gĩkĩ. Koguo hĩndĩ ĩyo Shiro arĩ high school, oka mũciĩ rĩ, ngĩciria ngĩmũũrie motherless nĩ kĩĩ. Ndekĩrĩria kũũria na kũũria Shiro agĩũka ngĩmũũria motherless nĩ kĩĩ. Agĩtheka igiru aragĩthekerera rĩu. Agĩkĩra ngotha ĩtuo pants. Ene ngwĩra ĩrarĩ rĩngĩ ona wewe. By the way, arĩa ciana iria ciĩkuo ici no mario wĩ hau na ndũmenya ũrĩa maroici. Gĩkĩrwo ngotha rĩngĩ. Koguo ngotha rĩ nĩ gũkorwo ũtarĩ na thimũ. Ngĩkĩmũũria mũndũ angiuma nyũmba yake atarĩ agĩnyĩra atĩrĩrĩ, he mĩbuto ĩyo maretĩra na no maretĩra ona rĩu nĩ tight ya material as opposed to jeans ya material. Rĩu ndarenda kuonekana punchline. Koguo rĩ agagĩthiĩ ngotha-less. Na rĩu rĩ ona nguo ingĩ tiga mĩbuto, ona nguo ingĩ nĩ gwĩkĩrwo mũndũ akĩrĩ ngotha-less tondũ ndũrenda gũkĩonekana punchline. No rĩ andũ arĩa mwĩna mĩaka mĩingĩ ta niĩ na waimwathana cũcũ wa gacukari, nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ, ona cũcũ arĩa nĩtondakũria cũcũ agĩkĩra macukari, cuka wohagĩrwo haha na kĩande kĩmwe na mbini, haha na mbini, na ĩngĩ haha ũguo na mũcibi, na thĩinĩ wa cuka nĩ akoragwo na rita. Na rita ũcio naguo nĩ wohagwo. Na macuka mau makoragwo me ma jinja. Ona fabric ya jinja. Ĩtagwo nĩ cotton actually, no ĩtagwo jinja tondũ yathondekagĩrwo jinja thĩinĩ wa oganda. Jinja ĩyo nĩ nyumu wega tondũ nĩ cotton, nĩ nyumu wega. Atumia acio nĩguo mekagĩra. Magekĩra rinda, agacoka akoha cuka. Na cuka ũcio rĩ wakoragwo wĩ ndabu. In fact haha gĩthũri-inĩ tondũ waunagwo rĩ, haha gĩthũri hakoragwo he ndabu. Koguo ndarĩ hĩndĩ arĩonekana njaga nĩ tondũ nĩarũmĩte wega. Rĩu na ithuĩ tũgĩkũra rĩ, nĩtwakũraga mũndũ ena kamithi, ona cukuru icio no metagia kamithi thikũ ici no andũ aingĩ matindaga magĩthiĩ natuo. Twetagio kamithi, set ya tũmithi na pants na bra. Ĩndĩ kwaria ũhoro wa foundational garments. Tuge atĩrĩ foundational garments especially cia atumia rĩ, ĩra
no nĩ tũratembea ũgacemania na mũndũ ena tight na ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ. Tight ĩyo rĩ, tondũ nĩ tight ciagĩrĩirwo gwĩkĩrwo as a foundational garment, na wekĩra ĩ foundation ũcoke wĩkĩre nguo nyingĩ. Rĩu wagĩtembea ĩna tight theri ĩcĩmbĩte mwĩrĩ wothe ũrĩa ũkwenda. Kanitha-inĩ Mwathani arogocwo. Tugire atĩrĩrĩ, Adamu atĩ akĩigua enjaga ehithaga. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twekĩra nguo tũkona ta mũndũ enjaga, na rĩu we akorwo ũhana ta niĩ nĩ ũkuona mũndũ ũcio ona ũkaigua thoni handũ haha. Ndiũĩ kana wanekora handũ ũgacemania na mũndũ warora ehithĩte ũkenda kaka wewe ũmũrĩtie kuona. Have you been yani na to airĩtu nginya atumia, mũtumia ũrona nĩ mũtumia mũgima, rekei tũcokie rũrima mũkaro twĩhumbe wega, tondũ rĩrĩ mwaka ũyũ tũkoretwo tũkĩria ũhoro wa kũwoci tĩ ya Ngai. Wĩyũrie atĩrĩrĩ ũrĩa ũronekana rĩ, tondũ nĩ ũkuona no njae kũmenya kana wĩ mũrakaru kana wĩ mũkenu kana no ndakuona ndona nguo iria wĩkĩrĩte. That's what we see first. Ndĩtiguo ũguo ũronekana rĩ, mũingĩrĩre waku wa nguo nĩ ũraheithia Ngai ũgoci. Rekei twĩyũrie ũguo. Rĩu tũgĩcoke haha rĩga foundational garments arĩa atumia tũiga atĩrĩrĩ, nĩ wega twĩkĩre foundation garments cigũtũma nguo ici citũ cia igũrũ nĩ irũmĩte wega. Rĩga nguo iria itarĩ natural fibers tũciĩtaga synthetic fabric kana man-made, nĩ tondũ wa kũnyoroka rĩ, rĩngĩ nĩ gũthiĩ ĩkanyita mwĩrĩ tondũ ĩna kĩndũ twĩtaga static charges. Ona kwĩ ndĩ ũngĩruta kũrũgamio ya gabata no ũkona tũthani mwana ũguo tondũ ĩna static charges. Na we nawe mwĩrĩ waku rĩ, ona mũĩ thitima nĩkĩo ũngĩthiĩ kũhutia kũgwatia thitima wĩna maĩ moko rĩ ũiguaga wanyitwo nĩ gathitima ũguo, tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũkondaktaga, nĩ ũhĩtũkagia thitima. Na nĩkĩo ũiguaga andũ mahũthagwo nĩ thitima tondũ kwanza ũtũkorwo ndarĩ na iratũ ĩhĩtũkagĩra mwĩrĩ waku. Rĩu fabrics ici rĩ, tondũ ciĩna thitima rĩ, cianyitana mwĩrĩ waku rĩ ĩgatuĩka attractive. Nĩkĩo wonaga ĩkĩnyitĩrĩra nguo ĩngĩ ĩgakĩnyitĩrĩra ĩgathiĩ ciĩkĩte ũrĩa mwĩrĩ ũkĩhuana. Na rĩu rĩ gũteithia kũ break those static charges rĩ, nĩ gwĩkĩra kamini ga cotton. Akorwo ndũgwĩkĩra kamini tondũ ndigũkĩmũforce mũndũ gwĩkĩra kamini kahandũkana. Niĩ ona ingĩkorwo ndĩna skirt ĩna laini, kamini no mũhaka ndingĩhota kuma nyũmba itarĩ, tondũ ũguo nĩguo ndarerĩirwo. Na angĩkorwo ndarerĩirwo ta niĩ, okay, I don't know. Hĩndĩ ĩyo tũgĩkũra ithuĩ ũngĩikarire ũru ũterũke nĩ gũikĩrio mũhu. Nĩwona ũguo? But unfortunately thikũ ici rĩu nĩ ũndũ wa tũrarora ciana ciĩna tũmĩbuto rĩ, koguo nĩ egũikara ategũkĩtio ũguo teng'ũ. Na rĩu maũndũ macio rĩ, nĩ marathiĩ magatũrehere mathĩna nginya gũkũ kanitha-inĩ. Atĩ nĩ ũkuona mũtumia mũgima aikarĩte akariganĩrwo skirt, kwanza akorwo nĩ straight, aikara thĩ rĩ ĩgakĩambatĩra. Yambatĩra rĩ, na hena mũndũ ũrũgamĩte harĩa ũgoka kũina rwĩmbo haha mĩena-inĩ na gũkũ ũguo, especially kũrĩa gũkũ nĩ kwega tondũ nĩ kũinwo nĩ bomu ĩno ĩ haha mbere. O handũ na ndũĩ gũkũ toguo mũikaraga no rĩngĩ tũgũikara kũrĩa nja. Rĩu tũgakoragwo twĩkĩabu atĩ ũrĩa gũikarĩte nĩ ũndũ ũraheithia Ngai ũgoci. Atumia nĩ wega tũkuage tũ-scarf. Scarf nĩ wega scarf. Ona twĩ ciothe-inĩ, twĩ mbani-inĩ. Scarf nĩ njega tondũ no ũmĩkĩre ngingo ĩwo. Kana mũtumia wakũria atĩ agĩndagĩra tũkĩndĩ haha ũguo. Ũkoranaga scarf ũrĩa ũhana nĩ kũgirĩrĩria heho kũingĩra mwĩrĩ. Ga-scarf kau no ũkahũthĩre ũguo ũkihwo, na no ũkahũthĩre atĩrĩrĩ, wathiĩ wekora handũ mũgaikara thĩ na nguo skirt nĩ ĩrabambatĩra thĩ, ũkahumbĩra magũrũ nĩgetha ũtige gũtempia andũ. Sometimes nĩ ndĩroragĩra
kundu tuikarite kana turathi Ngai wira arumeta jitikiria ikio kama na nginya wogu kanitha-inĩ tondũ tũkwĩhumba mwĩhumbĩre na tũikara nguo ici nĩ tũciĩmbire. I mean it is not right. Nĩ wega tũikare na mũikarĩre mwĩhumbĩre ũrahĩmbia Ngai gĩtĩĩo na mwĩhumbĩre witũ. Mwathani agocwo mũno. Amen. Na ndaiga no to borrow nguo ici ciatumagĩrwo athĩnjĩri Ngai, but we can borrow from there. Atitige gũtino nguo wacuria ĩika tu wekĩre ũguo waikara wĩ borderless nginya ndũrĩ kambi nguo ikare mũciĩte ũrĩa tu ũgĩtembea ironekana ũrĩ ũguo. Ndiũĩ kana waraikara matatũ-inĩ wĩtereire matatũ ĩihũre ũkerorera andũ magĩtembea kũu thĩinĩ wao makanga kũu makanga nĩ atumia itũ ciana citũ magagĩbuatana na ũrĩa marathiĩ ino ũkarora mbica ĩyo ũkĩigua ũgĩciria rĩu korwo nĩ we ũgũtũhĩndia gĩtĩĩo. Bwana asifiwe sana. Ati ndakorora ũguo rĩ Ngai nĩwekire ũcio thĩinĩ wa nyamia. Rĩmwe njĩrĩte ndaimaga kũrĩa ũguo kwa ndiũ ndikũrũkĩte ũguo ndendaga gũkũka mũruta ngĩcoka ngĩririkana nĩngwenda kĩndũ thoko ko he mũtaro witũ mũnene ngĩthiĩ kũrũga ngĩciria mũtaro witũ mũnene ndingĩhota kũgũa. Anake mandĩkĩmũkĩnjĩra atĩrĩrĩ maitũ harĩa hena handũ ha kũringĩra I felt very good. Maitũ ndarĩ na skati ndaihu no ndaihu ndikagĩra matikati maraihu njigua wega mũno ngĩciria korwo nyumaga jeans tokorwo ati atekĩkagĩra jeans njĩkagĩra ndĩiga jeans no ndoiga atĩrĩrĩ tũikare na mũikarĩre mwĩhumbĩre ũgũtũma tũheke gĩtĩĩo. Athuri na anake ndaiga athuri tondũ no athuri nĩ mũgũcoka mũrute anake. Niĩ ngĩkũra rĩ ndonaga baba nĩekagĩra vest na nĩagũragĩra my brothers vests no o ũrĩa mathire magĩkũra my brothers ngĩona nĩmanjia kũ-discard vest ngwĩciria gwĩkĩra shati ndaihu nĩgetha mathiĩ makĩhingũrĩte gĩtũmi ĩmwe nĩguo wakĩrĩte ipi no nĩnjũĩ atĩ vest ndũĩ wonana ũhotaga gũkũria meciria maku kũringana na ũrĩa ũrona. Koguo ona ciana citũ rĩ cionaga ũrĩa tũreka. Koguo rĩ no tũthomithie ciana citũ na example ithuĩ gũtuĩka tũrĩ nĩmekũrega tondũ makĩria rĩu but nĩmarona example atĩ ona akĩũra rĩ ndangiuga ndarora tondũ ndaronio rĩu arũme nĩ wega gwĩkĩra vest nĩ tondũ nĩgũkeep warm kuogaga gĩthũri na nĩgũcoka nginĩkĩrwo nĩgetha ũngĩkorwo wĩkĩrĩte shati itarĩ ya gũthingithia rĩ ũinamĩrĩre rĩ nguo ciaku foundation cio rĩ itironekana. Ika warekora handũ rĩngĩ mũndũrũme akĩingĩra mũno especially anini ũkona nĩmagĩcangire mũbuto nĩgĩcangirwo na gathurari kau kangĩ na ikaikũrũkũ rĩu wonage mũkuruku na so it is important arũme makohera haha njohero ya mũndũrũme nĩ na irĩ tuona nĩtũcokete gwĩkũrũkia mũbuto ndũhagĩre haha ta arũme waistline ya mũtumia ĩ haha igũrũ harĩa wohaga mũcibi ũkona ona ũngĩwoha mũcibi hau ndwaingĩra ĩyo nĩyo waistline ya mũtumia. Ĩno ĩngĩ nĩ ya arũme kiuno kĩa arũme mohe na mekĩra mũbuto mawohe na mũcibi mũndũrũme onekanaga atarĩ complete. Nguo ciake cionekana ciĩ complete atarĩ na mũcibi. Nĩ inyuĩ atumia korwo athuri anyu matirĩ na mũcibi tũmũgũrĩre birthday present. Amen. Na nĩ wega mũcibi ũcio ũkahanana na kĩratũ kĩrĩa akorwo ĩkĩrĩte iratũ cia brown agakorwo yohete mũcibi wa brown. Amen. Athuri mekĩre nguo ikũmaheithia gĩtĩĩo ta mũthuri ũrĩa mũtumia wakwa wa 31 akĩkĩra Ngai harĩa hena athuri nĩaretimũria nĩ tondũ nĩehunjĩte wega. Rekei tũikarage na njĩra ya gũkorwo tũraigua twĩtimũrĩtie nĩ tondũ
kuma hĩndĩ ĩrĩa tumbire nyũmba citũ rĩ, tumbire nyũmba twĩhumbĩte wega na tũtiraigua thoni, atĩ ndũngĩkorwo haha mbere ũigue thoni, ũigue nĩ ũkũrega gũka haha mbere nĩ tondũ wa mwĩhumbĩre ũrĩa wĩhumbĩte. Taiga tũirĩtu tũthiĩ na mbere kũrutwo gũikara wega, acokanĩrĩrie magũrũ na mahumbĩrĩte nguo wega tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nĩtũthomeirwo ithomo rĩa kuma Aroma rĩrĩa rĩtwaragĩria ũhoro wa ũthii. Na nĩndĩkwenda kũnyitithania hau na harĩa tũthomire atĩrĩrĩ, Genesis. Andũ aya maigua menjaga na mehinda rĩ, na matuma tũthangũ rĩ, kamũhari ga 21 karoiga atĩrĩrĩ, tũthome kuma 20. Nake mũndũ ũcio atũire mũkahawa nĩ ũndũ nĩwe watuĩkire nyina wa arĩa othe magĩaga muoyo. Ningĩ Jehova Ngai agĩthondekera Adamu ona mũka nguo cia njũa agĩkĩmahumba, akĩmathondekera nguo cia njũa. Rũa rumaga kũ? Rũa rumaga he nyamũ. Nĩgetha rũa nyamũ rũtuĩke rũa-rĩ, nyamũ ĩyo no mũhaka ĩng'eo, thakame ĩitĩke na rũa rũmithio nĩgetha rũgatuĩka nguo. Amen. Koguo o kuma haha kĩambĩrĩria-rĩ, Ngai akĩgĩa na mũbango wa gũcokia mũndũ wega-inĩ wake. Kĩenja kũharĩria gũcokia mũndũ wega-inĩ wa Ngai. Nĩ tondũ nĩendia oima wega-inĩ wa Ngai anjia kũmũcokia. Na ningĩ tũthomire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Aroma atĩ no rĩu ũthingu wa Ngai nĩ wonanĩtio nĩ ũndũ ũngĩ ũthengie ũhoro ũcio wa watho. Nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Jesũ Kristo nĩkĩo tũtuagwo athingu. We are made righteous because of the blood of Jesus Christ. Amen. He rwĩmbo tũinaga na gĩthũngũ. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly lean on Jesus' name. When he shall come with trumpet sound, may I then be found in him, dressed in his righteousness, who beto na obigua, more than your gospel. Every tũtũrĩtwo nĩ mwĩhoko nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩra gũikara ta ũrĩa Jesũ endaga, nĩ egũtũhumba ũthingu wake. Na wĩna ũthingu wa Mwathani, hau no ũrĩiguĩra thamiri yaku ĩgĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndagakũka ũndekĩra ndĩrakũhira. Kenjenje hau, gaka nĩ ngũheana tondũ nĩ nduga ndũguĩte nĩyo ĩgatiga kũnyuganĩra ũrĩa ĩranjigana na nĩ ngũmĩheana. Tũikare na njĩra ĩkũheithia Ngai witũ gĩtĩĩo. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Sister Jennifer Kimani gũcokia mũkaro. Nĩ wega mũno tondũ rĩngĩ no atwarĩrĩria na nĩ wega mũmenye atĩ rĩrĩa ũrathiĩ wĩhumbĩte ũguo matatũ-inĩ na gacigati gekũrĩa wĩciragia nĩ kwenda wendwo ũgĩcogoka wĩciragia nĩ kwendwo no nĩ gĩtĩo weka atĩ ndambũra ũguo ndĩ mũndũ rũmĩrĩru athani mathime. Rwĩmbo rwa mĩhothi nĩ rwĩmbo Ngai ndĩ haha nĩkwenda gĩtũũro. Oh
Reke tuhoe. Ngai nitugucokeria ngatho ona nitugukenera tukuga ni wagiriire indu niwe wonete kwagiriire twaririe na kiugo kiu muthenya uyu wa umuthi utumirite ndungata yaku na njira ya magegania na njira nene. Ningi Mwathani mwega nitugucokeria ngatho ni wa irathimo iria turathimaga nacio o umwe witu iria Mwathani cituhotithitie ona kurehe indo ici cia iheo citu kigongona-inĩ gĩaku. Tũrakihoya Mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũra ici gĩthiĩ kũruta wĩra waku Mwathani cikorwo ciĩtĩkĩrĩkĩte mbere yaku. Ningĩ Mwathani mwega ũrathime othe arĩa matambũrũkia guoko na maheana ũmarathimĩre nginya iria matigwo nacio. Kwahoteka kwĩ amwe aitũ Mwathani matauma kĩndũ mangĩkũrutĩra. Tũragĩgũthaitha nĩgetha ũmaririkane na onao wĩtĩkĩre kũmeka wega, ũmahe cia kũmaigana ona cia kũrehe nĩ ũndũ wa wĩra waku. Twahoya ũguo wega na ũtũkuo wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Reke tũikare thĩ. Thank you mũno our sister, our mom, nĩ ũndũ wa gũtũrehere kiugo kĩa Ngai na njĩra ya magegania na njĩra nene ũguo. Ũhoro wa nĩ atĩ rĩmwe kiugo kĩrĩa kana kiugo kĩrĩa tũrabatara gũkũ thĩ rĩmwe nĩ twaga kwaria ũrĩa maũndũ mahana na tũkera andũ o ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ na tũkaga kũmaririkania ũrĩa magĩrĩirwo gũikara rĩrĩa me gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mam nĩ tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo Ngai agũtũmĩra na ngetĩkia o ũmwe witũ nĩ warĩrio nĩ kiugo kĩu na nĩ ũkũrora we harĩa ũngĩkorwo ũrabatara gũthondeka kana harĩa ũngĩbatara nginya gũcia na ũcio ũngĩ nĩgetha tũtuĩke a gũikara kũringana na ũrĩa Ngai endete na tũhote kũgocithia Ngai ona nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ kana mĩikarĩre itũ toguo ndini itũ ĩkoretwo thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Ngai akũrathime na athiĩ na mbere gũgwĩka wega. Njoke njuge nĩ tũgũkena mũno inyuothe mwĩ gũkũ nĩ ũndũ wa kũmuona na kuona nĩ mwĩtĩkĩrire gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha tũgoce Ngai. Toguo kwanĩrĩirwo amwe aitũ me kũrĩa rwa cumarĩ ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩririkanio ũhoro wa harambĩ ĩrĩa ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa archdeacon na most of our members mathire nĩgetha mahote kũruta wĩra ũcio wa kũrĩkia kanitha ũcio wa rwa cumarĩ. Na gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩ tũkũũragio angĩkorwo nĩ wahetwo marũa nĩ archdeacon kana wĩ gũkũ na no wende gũsupport wĩra ũcio ndũkaigue hena hinya gũtũmĩra archdeacon kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo nĩ ũndũ nĩ egũtuĩka wa gũkĩruta kũrĩa nĩgetha wĩra ũcio ũthiĩ na mbere. Rĩanĩra rĩu rĩngĩ twĩnarĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ tũkũmenyithio atĩ thaa 8 mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na pre-wedding ya our son, our brother Gacoka hamwe na mwendwa wake Naomi ĩrĩa gũkorwo gũkũ horo-inĩ itũ na nĩ tũkũthiĩ twĩtĩkĩre tũgũka kũmũnyitĩrĩra nĩgetha ũhoro wa ũhiki wake ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũgakorwo na kĩbatithio mweri 25 Dithemba na nĩgĩa gũbatithia ciana. Angĩkorwo wĩ mwana ũkĩenda abatithio ĩtĩkĩra kũnyona wĩyandĩkithie rĩtwa rĩaku kana rĩtwa rĩa mwana na no ũke anytime kuma ũmũthĩ nginya Wednesday na gũthiĩ na mbere nĩgetha tũtuĩke a kũharĩrĩria ũhoro ũcio. Wa mũico nĩ atĩ mũthenya wa kiumia nĩ mweri 7 nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro theru. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩrai gũtuĩka a kwĩharĩrĩria ona ũguo twakĩra ũhoro wa dressing nĩgetha mũthenya ũcio wagĩtuĩka wa kwagĩrĩra. Thank you mũno ona Pius nĩ ũndũ wa gũtũtongoria gĩthomo wega. For the whole month nĩ tũrakoretwo tũharĩrĩirie program amwe me arĩa meyandĩkithĩtie atĩ no matongorie kana no mahunjie kana no mathome mathomo na angĩkorwo wĩ hau na no ũparticipate na njĩra icio ĩtĩkĩra kũheana rĩtwa rĩaku. Nĩ tũgakorwo na session ya gũbundithia arĩa mekwĩyandĩkithia. Koguo angĩkorwo nĩ kũigua ndũrĩ conversant wega na thara kana ona kũhunjia kana maũndũ macio mangĩ nĩ tũrĩkorwo na session ya gũbundithia andũ. Koguo ĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia nĩgetha rĩmwe na rĩmwe tũgagĩcenjanagia service iria ũguo tũgaikara thĩ tũgatungatwo na ithuĩ na Ngai no arĩthiaga na mbere gũtuĩka wega. Ngai wa muoyo aramũrathima, Ngai wa muoyo arothiĩ na mbere gũkorana na inyuĩ maũndũ-inĩ manyu mothe o kinya tũkonana rĩngĩ mũthenya wa kiumia na arĩa megũka afternoon.
Rekei tũhoe. Rekei tũrũgame. Nĩtũgũcokeria ngatho Ngai ona ningĩ twagũkenera nĩ ũndũ wa mweke ũyũ ũgũtũhete wa gũka kĩongora-inĩ gĩkĩ gĩaku, gũka nĩgetha ũtuĩke wa kwarĩria ngoro citũ Mwathani na gũtũririkania maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka Ngai, ona ningĩ gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro, gũtũririkania atĩ igũrũ rĩa mothe hena thakame ya Gatũrũme Jesũ Kristo ĩrĩa yaitĩkire na nĩgetha tũgatuĩka a kuona muoyo wa tene na tene. Nĩkĩo nĩtũragĩkũhoya na mahinda maya twakinya mũico wa gĩthomo gitũ, ũthiĩ na mbere gũtungata ngoro citũ Mwathani, tũkiumagara na tũgĩcoka ciikaro-inĩ citũ, tũkĩmenya Mwathani atĩ nĩũĩ mabataro marĩa twĩnamo Mwathani, nĩũĩ baba mwega na mũtũũra muoyo, maũndũ marĩa mangĩkorwo matũgĩteire hinya Mwathani. Tũgagĩkũhoya nĩgetha ũcemanie na ibataro rĩa o ũmwe witũ, tũkiumagara Ngai na tũgĩcoka maũndũ-inĩ maitũ, tũgakũũria baba mwega ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ningĩ Ngai mwega na mũtũũra muoyo, nĩtũrathiĩ na mbere gũgũthathaiya nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, tũgathiĩ na mbere gũgũthathaiya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, tũgĩthiĩ na mbere kũũhoera Ngai. Mahinda-inĩ maya tũkuona campaigns Mwathani na maũndũ mangĩ maingĩ marathiĩ na mbere, tũrakũhoya nĩgetha ũthiĩ na mbere kwĩyonania. Gĩtũrathime rĩu Mwathani twagũthaitha wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Naguo wega Thank you muno our brother Julius. Ni session hiyo no twarege ngatho citũ kwĩ Archdeacon mweri ũcio Archdeacon aratũheithia andũ tũtagĩthomeire ũtungata. No, it's a good gesture. Mwathani amũrathime na Pastor King. Wa mũgeci ndakuona gũkũ Mwathani akũrathime. Wa mũgeci nĩ cũcũ wa Gacoka. Nĩkĩo twĩna andũ angĩ ũguo mokĩte. Angĩkorwo ndũkũhota gũcoka pre-wedding-inĩ please no nyone kana wone Mercy kana wone Gacoka nĩnjũĩ gũkũ nĩgetha tũ-support mwanake ũcio tondũ nĩagereire gacĩra karĩa agĩrĩirwo. Nĩ wega kũmũ-support na kũmwĩkĩra hinya nĩgetha tũkamũkenerera mweri wa December. Mwathani mũrathime, mũgĩe na wiki njega. Ũndũ ũkũrie Mwathani Jesũ.